Riria tugukorwo twi nawe kuma riu nginya riria irihanda thaa thita kana nginya thaa mugwanja cia muthenya. Mwathani agocwo, tumukumia Yesu Kristo, athuri thai keri thai gatatu. Nĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, mũndũ mũrathime rũcinĩ rwega na mwĩhoko wakwa atĩ Ngai witũ no athiĩte na mbere na gũkũrathima na irathimo ciake no iratwarana na mũtũrĩre waku, tondũ tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ ona tũtingĩkorwo tũrĩ kuo. Na nĩkĩo tugaga atĩ rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocagwo from the rising of the sun unto the going down of the same, the name of the Lord shall be praised. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ matũra manyu nĩ maikarĩte wega no mũrathiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Mbura nĩ yurĩte kũndũ na kũndũ, nĩ njũĩ gwĩ kũndũ gũthũkĩte barabara, nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria ta barabara cia kũndũ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kawaida kũrĩa mwena wa Banana, bara ithũkĩte igathũka andũ gũkwama, no nĩ njũĩ maya mothe nĩ megũkorwo makĩrorwo na Ngai witũ agũikara arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ndũkĩreke tũrore marĩa tũgũkorwo twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ coronavirus ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũtindĩkana nayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, makinya marĩa marakinyũkio ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahotana na mũrimũ ũyũ. Mũthenya wa ira President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo na gĩikaro na kanjũ ya magavana na marakinyũkia kana marathondeka makinya marĩa megũkinyũkio nĩgetha gwa kahinda ka mweri ũmwe bũrũri ũkorwo ũgĩcokereria ũrĩa ũraikara na mawĩra, ona ningĩ kaunti ici gũkorwo ikĩũrio ũrĩa igũkorwo igĩthondeka ũhoro wĩgiĩ itanda makĩria ma 30,000 nĩgetha ona kũngĩkorwo kwĩna kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩ tũkũhota kũng'ethanĩra nakĩo o ta mabũrũri marĩa mangĩ. Budget nĩ ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka nginya matũra-inĩ maitũ kũigua woni waku wĩgiĩ matanya maku ma budget, ona ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ataaramu ũhoro wĩgiĩ budget. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ ministry ĩrĩkũ ĩhetwo mbeca ĩno na ĩrĩkũ ĩtunyĩtwo. Ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramenyithio wabici ya deputy president ĩgũthetwo maita merĩ budget yayo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na wakiri Charles Thiong'o tukirora niki kingituma ni uhoro wa utetie kana ni uhoro wa gutigirira ati bururi no agikara wega. Macio na mangi maingi ni maria tukuhaririirie rucini rwa muthi, koguo itikira gutwarana hamwe nani na kuma riku-ini wa ngoro yakwa nie ni ngwendete ndirakuhimbiria ona ngigukorwo ndirakuhimbiria gi covid uri o haraihu ngikwira karibu. Reke twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ kũrora ũrĩa riboti irahanaga mũthenya wa ira o ta ũrĩa tũramenyithirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mũthenya wa ira Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kamĩtĩ ĩrĩa yothe ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ COVID-19 nĩ ĩratarĩirie gĩkeno atĩ nĩ marahotire gũkorwo makĩrekereria namba ĩrĩa nene makĩria ya andũ arĩa mahonete kumana na coronavirus, na nĩ andũ 175 kuma kũndũ gũtiganĩte arĩa mahonete mũrimũ ũyũ wa coronavirus wĩtagwo COVID-19. Rĩu andũ arĩa marĩkĩtie kũhona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ni andũ 1,148 people ni marĩkĩtie gũthondekwo coronavirus na makainuka. Ĩno nĩ ndeto njega, ĩno nĩyo namba ĩrĩa nene mũno yanarekererio 175 people, andũ 175. No tũkĩrora o ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere ni ati cases cia corona iria ironekanire muthenya wa ira ni cases 105, andu 105 nio maronekanire mena coronavirus kuma kule samples kana ithimi 2,273. Icio ni ithimi iria irathimirwo kana andu aria marathimirwo ni andu 2,273, na hari aya kuronekana 105 mena coronavirus. Na riu andu aria mahutanitie na coronavirus thiini wa bururi uyu witũ wa Kenya ni turakinyirie namba ya 3,000, ni andu 398 sorry, andu 398 kuma kule samples 1,556 samples iria icoke iroretwo 102,956 niguo tuthimanite thiini wa bururi uyu witũ wa Kenya. Tugithie na mbere hari cases icio twagweta ironekanire muthenya wa ira,
cases 96 kana andũ 96 maumĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ a Kenya, na andũ angĩ kenda nĩ akuma nja ya bũrũri. Andũ kenda nĩ akuma nja ya bũrũri, andũ 96 nĩo mauminĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na harĩ andũ acio maronekanire mena virus, imagine arũme no tũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo COVID-19. Andũ 77 nĩ arũme, nao 28 mararĩ atumia. Ũrĩa ũrarĩ mũnini makĩria kĩmĩaka, ũrĩa ũronekanire na virus nĩ kana ka mĩaka 2, na ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ makĩria nĩ mũndũ ũrarĩ na mĩaka 77, 77 years nĩguo ũcio nĩwe ũrarĩ mũkũrũ makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu na kũrora ũrĩa cases cinyaganĩtio thĩinĩ wa county, harĩ icio tũronire mũthenya wa ira, cases 43 andũ magana ndutire ku andũ 43 nĩ akuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nairobi noyo ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo na andũ arĩa aingĩ makĩria. Busia nayo onayo ĩna andũ aingĩ, ĩna andũ 18. Mombasa andũ 11, Turkana andũ 7, Migori andũ 6, Kwale na Kiambu andũ 5, Kilifi, Machakos na Taita Taveta andũ 3, Kisumu andũ 2, Uasin Gishu, Siaya, Kajiado, Garissa o county mũndũ ũmwe. Acio nĩo maronekanire mena virus. Reke rĩu tũrore ũhoro wĩgiĩ cases ici. Aya, cases cia Kilifi ciumĩte Rabai, cases cia Kilifi ciumĩte Rabai. Machakos cases ciumĩte Athi River o ta ũrĩa na nĩ ũraririkana na ira tũrarĩ na ndeto ya Athi River, rĩu nyingĩ cases ingĩ 3 nĩ cia kuma Athi River. Taita Taveta na cases ciothe cia Taita Taveta ironekanire harĩ ndereba a marori harĩa Taveta. Kisumu cases ciao 2 ciumĩte kũrĩ matereba a marori kũrĩa mwena wa Kisumu Central, na kũrĩa Uasin Gishu case 1 nĩ ya ndereba a marori. Ndereba a marori me handũ hatĩka-inĩ makĩria nĩ kuma Turbo, na nĩ ndereba wa rori ũrarĩ na coronavirus. Siaya case yao ĩmwe nĩ ya kuma Rarieda, na kwa Garissa case yao ĩmwe ĩraumĩte kambĩ ya Dadaab, na kũrĩa mwena wa Kajiado case ĩno ĩraumĩte kũrĩa Kajiado East. Haya, tũgĩthiĩ na mbere bado nĩgetha tũrore nginya cases cia Nairobi. Cases cia Nairobi tuona tũrarĩ na 43 kana andũ 43. Ruaraka ĩrarĩ na andũ 18 mena coronavirus. Lang'ata ĩrarĩ na andũ 5, Dagoretti North na Kamũkũnji andũ 4. Embakasi West, Embakasi East na Kibra andũ 3. Starehe na Westlands andũ 2. Makadara, Mathare na Embakasi South o mũndũ o sub county. Icio nĩ cia Nairobi nĩguo irahanaga. Na mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ arakuire kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na rĩu arĩa marĩkĩtie gũkua nĩ andũ 89. Mũrwaru ũyũ ararĩ thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ tũkuoya mweke wa gũkorwo tũgĩtũma ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ family icio. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nene na iria cia county-inĩ nĩ ciĩtĩkanĩirie bata wa kũhingũra wonjoria hamwe na mĩikarĩre ya andũ ikinya gwa ikinya ihinda rĩrĩ bũrũri ũrahũrana na COVID-19. Ũndũ ũyũ wĩkĩranĩirwo kĩrore thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gatatũ gĩa thirikari nene na kanjũ ya magavana kĩrĩa kĩrekĩkire mũthenya wa ira. Ketuone riboti ĩno. Gĩikaro gĩkĩ gĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya atongoririe magavana thingira-inĩ wa iregi. Ona gũtuĩka bũrũri no ũrathi na mbere na kũrana na mũrimũ wa coronavirus, gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩranirie bata wa kũhingũra wonjoria na mĩthiĩre ya andũ nĩguo kũnyihia kĩgirĩko kĩa andũ nĩ wagi wa mawĩra ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa irio na mbeca. There is a lot of pressure for us to reopen the country. We have given ourselves 30 days additional, and we have done this in order to ensure that our citizens remain safe. But I do believe that within that 30 days, each and every one of us must do that which is necessary to ensure that even as we open up,
we open up in a manner that is safe, that protects our citizens, especially the elderly. Na niguo guteithĩrĩria ũndũ ũyũ, atongoria ane morĩte Akenya gwĩtĩkĩra gwĩkĩra irembeko, gwĩthamba moko na thabuni na gwĩthema mũingĩ hĩndĩ ciothe, na thirikari cia kaunti nĩ irĩthimaga andũ ũrugarĩ na ndariri ingĩ cia COVID-19 rĩrĩa me cikaro-inĩ cia mũingĩ. County governments have put in place restriction guidelines of social distancing, including the social gatherings at markets, hotels, churches. Because there is no county that has not been touched in one way or another. Even the ones that have not experienced any cases have been touched because of the preparations that they have been making. Gũkũ bũrũri ũgĩkinyia arwaru 394 a mũrimũ wa coronavirus harĩa 89 nĩ makuĩte, o kaunti nĩ yathĩtwo gũthondeka itanda ingĩ 300 ma arwaru a COVID-19, rĩrĩ namba ĩrathi na mbere o kuongerereka. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra kaunti ciothe 47 nĩ ciongerera itanda 30,500 thĩinĩ wa mweri ũmwe, kũrĩa thirikari nene nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 5 cia tabarĩra ĩno. We need to secure during this particular period an undertaking that every county should be able to deliver at least 300 beds rather in your isolation facilities. And towards this end, the National Treasury has already released approximately 5 billion Kenya shillings for this purpose. Ningĩ kaunti nĩ ciũrĩtio gũtigĩrĩra thibitarĩ no iraruta wĩra nĩguo gũtigĩrĩra arwaru a mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ mararigitwo nĩguo kũgitĩra ikuũ. Trained cumulatively 16,214 healthcare workers in various cadres on COVID-19 case. Gĩikaro kĩngĩ ta gĩkĩ nĩ gũtabanio wagatatũ kiumia gĩũkĩte, gũthuthuria ũhotekeku wa kũhingũra makanitha, mathukuru ona kũregeria mĩthiĩre ya andũ kaunti citiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ngatho makĩria, ona ningĩ gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ makinya marĩa marakinyũkirio kana ũiguithanio ũrĩa ũraiguithanirio gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na kanjũ ya governors arĩa mararĩthingira Wairegi ũrĩa bũrũri ũkũhingũrwo o kahora ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcokereria na ũgĩkenia andũ aingĩ makĩria, especially sector ita iria iringĩtwo ta cia mĩkawa, tondũ andũ a mĩkawa arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa irabu nĩ magũthirwo makĩria, biacara ikĩnyiha, andũ makĩaga gũkorwo mena mbeca cia mahũthĩro, savings nĩ mahũthĩrire. Ũũ bũrũri nĩ ũkwenda ũhingũrwo na ithuĩ tũkorwo twĩna makinya ma kwĩmenyerera na njĩra nene makĩria. Ũmũthĩ ndĩna wakiri Charles Thiong'o, na wakiri nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte, tũgũthoma nginya budget nawe, ona ningĩ nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Wĩ mwega rũcinĩ? Thengio Njogu, nĩ ũndũ wa kanya gaka tũgeithie eroreri aitũ othe handũ hothe marũma, na mũno hote kũgeithia andũ a kuma kũrĩa gwitũ gĩthũngũri kĩa Wairera, na ndĩkĩmere mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ. Nĩ tũĩ kĩng'ũki gĩkĩ tũrĩ onakĩo kĩng'ũki gĩa COVID-19, o toguo tũrerwo hihi tohota gũthiĩ ũguo tũhingũre bũrũri, na ona tũkĩhingũra bũrũri no nginya tũmenye atĩ kĩng'ũki gĩtirĩ kĩrathira tũrĩ onakĩo. So hihi ona rĩrĩ nĩrĩo kahinda kega gũkorwo tũgĩkĩrĩra kinyi maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrwo nĩ Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ, nĩgetha eventually tũrĩhota kũhota kĩng'ũki gĩkĩ na tũcoke back to our normal lives. Yes. Karibu sana, nĩ tũkwaria macio na mangĩ maingĩ makĩria. Ona ningĩ no tũkũrora maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ bũrũri wa Kenya no tũthiaga na mbere na gũteta na tũgĩkĩrwo ũteti nĩguo mũtũrĩre witũ. No kahinda-inĩ gaka ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Naikuru, kũrĩa Wang'ombe wa Maina mena Kĩgotho wa Mwangi maratũtarĩria aikari a Naikuru matanya mao megiĩ budget nĩ marĩkũ. Wang'ombe wa Maina, wĩ mwega rũcinĩ na mwaro nĩ waku rĩu my brother? Thengi muno Njogu wa Njoroge, na kĩroko kĩega nĩ tũrokire taũni ya Naikuru o ta mũtugo kaunti ya Naikuru kũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra ũrĩa maũndũ maikaire thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Ngwĩraga nĩ kaunti ĩmwe njarie mũno na ĩrĩ na ũingĩ wa andũ makĩra o milioni 2 kũhĩtũkĩra ndari cia mwaka mũhĩtũku wa mwaka wa 2019. Na ũmũthĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, andũ no merĩgĩrĩre kana mũingĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ wĩrĩgĩrĩire gũthomwo kwa budget ya mwaka wa 2020-2021
marĩ na matanya matiganĩte. Na mbere ya tũkinyĩte hau nĩ atĩ kũrĩ na nĩgũkoretwo na kĩrĩro kuma kũrĩ aikari a matũũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na makĩria taũni ya Naikuru. Na nĩgũkũririkania atĩ mũrori wa Kameme TV nĩ ũkũririkana rĩrĩa mũkana wa kuma nja ũrĩa wakorirwo ũkĩanjĩrĩria na ũrĩa wakoragwo ũkĩanjĩrĩria thaa ĩmwe nginyagia mathaa macio ma thaa 11 nĩ gwakoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, na ciĩko ici nĩ ironekana ta icokereirie na njĩra ĩngĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, amu kũrĩ na aikari a matũũra marĩa ma freehold makoretwo magĩteta gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ mathaa ma ũtukũ, ekinaĩ arĩa marakorwo magĩtabania ciĩko ici na marĩa marakorwo magĩtabania ciĩko ici marĩ andũ aingĩ, nĩ andũ mauga nĩ namba nene ya ekinaĩ na arĩa marakorwo magĩthiĩ na nduthi na makoretwo makĩmatharĩkĩra mĩciĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩbunja nduka ciao cia wonjoria kũrĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici, nĩ ũndũ marakorwo makĩũria honge cia ũgitĩri ikorwo igĩkametũkĩ na gũtigĩrĩra andũ nĩ makorwo kana nĩ makorwo makĩgitĩrwo, kuona mathaa marĩa marakorwo magĩtabania kana ciĩko ici ikorwo igĩtabanio nĩ mathaa ma ũtukũ marĩa mũkana wa kuma nja ũrakorwo ũgĩthingatithio. Gũkĩa kwa ũmũthĩ kũrĩ ona gĩko ikorwo igĩtabanio haha kwĩna na hetagwo Railway na harĩa nduka imwe cia wendia wa njohi kana ici ciĩtagwo cia wine and spirits kũrĩ igĩbunjwo na kũiywo, na nduka ici irĩ hakuhĩ na ceceni ya borithi ya Railway, na nĩ ũndũ ũrakorwo rĩu onjoria marakorwo magĩkana magĩteta honge cia ũgitĩri ikorwo igĩtambũrũka makĩria nĩguo gũtigĩrĩra kana ikorwo irĩ mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩgitĩra mũingĩ na makorwo makĩgitĩra biacara cia andũ kana cia onjoria thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. Na ũrĩa ngũkũmenyithĩtie hau kabere atĩ ũmũthĩ nĩguo thirikari nene ĩrĩ gũkorwo ĩkĩrekereria kana ĩgĩthoma bajeti ya mwaka wa 2020 2021 na aikari a Naikuru kana mũingĩ wa kaunti ya Naikuru o ta Akenya arĩa angĩ marĩ na matanya matiganĩte igũrũ wa ndeto ĩno na marĩa mangĩenda makorwo makĩrongorerio. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ũngĩnjĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV, reke ngorwo ngĩnyitanĩra nao na njĩra ya naihenya makorwo makĩmenyithia matanya mao na kana hihi kuma mwaka mũhĩtũku kĩgĩna kĩa mwaka mũhĩtũku kũrĩ na ũndũ maronekana ũrĩkĩtie gũthingatithio na gũkinyanĩrio kumana na kĩgĩna kĩrĩa mwaka ũrarĩkia gũthira na ũyũ ũngĩ ũranjĩrĩria rĩ nĩ atĩa hihi marĩ na matanya marĩkũ igũrũ rĩgiĩ mahũthĩro ma thirikari ma mwaka-inĩ ũyũ. Tũkenjie na mũndũ haha ũkĩmenyithie rĩtwa rĩaku na tũkĩamba kũrora kĩgĩna kĩa 2019-2020 ini ona kwĩna maũndũ marĩa makoretwo meranĩirwo na marĩkĩtie gũkinyanĩria na kwĩna kĩguni weta muonjoria ũrĩkĩtie kuona kumana na bajeti ya mwaka mũhĩtũku. Kĩndũ kĩa mbere niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩoce na ndĩ mũruti wa wĩra kana wa biacara gũkũ Naikuru taũni, na ndĩrenda kuga atĩ nginya hau tũkinyĩte Wanjikũ nĩ anogetio nĩ gũkenio na Ihwitume, na ngiuga Ihwitume ndĩrenda kuga atĩ gũkenio na figures kwĩragwo matiririon mataroka gũtũteithia gũkũ ground. Mahinda marĩa mĩaka 5 kana kuma mĩaka 8 ĩthirĩte tũkoretwo tũgĩthomerwo bajeti nene tũkaigua nĩ nene mũno, no gũkũ ground-inĩ ithuĩ ta Wanjikũ tũtikoretwo tũkĩmĩfeel, tũtikoretwo tũkĩona changes, tũtikoretwo tũkĩigua atĩ kũrĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere atĩ thirikari nĩ yatũteithia. Nĩ ũndũ ũcio ingĩenda kuga kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ mwega mũno thirikari ĩngĩteithia Wanjikũ naguo gũkũ ground ithuĩ tũtikoretwo tũgĩfeel atĩ tũtikoretwo tũkĩona changes ona nini ũhoro wĩgiĩ bajeti. Koguo gũthoma kwa bajeti no nginya makorwo magĩtwĩciria ithuĩ ta Wanjikũ, tondũ gũkũ thĩ ũnaigua kwĩna wĩkina ũrathiĩ na mbere. Wanjikũ nĩ gũthĩnĩka arathĩnĩka mũno na ndĩratanya atĩ gwathiĩ ũguo kũrathiĩ gũkũ Naikuru no gũgũthiĩ na mbere gũkorwo kwĩna wagi wa ũgitĩri, na Wanjikũ no gũthiĩ na mbere gũthĩnĩka igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere namo megiĩ mathĩna. Nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ kĩa rĩu kĩa mwaka wa 2020-2021. Matanya maku nĩ marĩkũ na nĩkũ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩrĩra makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ arahũra ũtonga wa bũrũri? Kũrĩa biacara cia andũ aya nini nĩ cibatiĩ gũkorwo cikĩrorwo na njĩra ĩgwete, hasa korwo thirikari no ĩrore ahũri biacara ya nini o ta ũrĩa tũrathiĩ na mbere kuga, reke gũkorwo na mbeca cirahota kũinua mwananchi wa kawaida. Akorwo nĩ marũni manini mwananchi wa kawaida akorwo nĩ arahota kwĩjimundu na marũni macio, akorwo nĩ agũthiĩ kuoya karũni tũbeca tũnini akahota gwĩkũria, na ngwĩciria kũngĩthiĩ ũguo na mbere thirikari no ĩkorwo ĩgĩtũteithia na njĩra nene mũno, na macio nĩmo matanya marĩa tũngĩkorwo tũgĩtanya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩgiĩ bajeti ya mwaka ũyũ. Thank you very much. Mũroreri wa Kameme TV ũngĩnyitanĩra no ngĩhaha nĩgetha korwo kĩmenyithia rĩtwa rĩaku na hihi na woni waku wĩgiĩ maine gĩtũme tũkĩrore matanya ma mwaka mũhĩtũku warĩ ona matanya na bajeti ĩrĩa yakorirwo ĩgĩthomwo nĩ makorirwo magĩkinyanĩra ũkĩrora kamera. Niĩ njĩtagwo Kariũki, niĩ nĩ mũruti wĩra wa gũkũ Naikuru, niĩ nĩ biacara ndutaga. Niĩ bajeti ciothe ithometwo ta igĩrĩ mbere ĩno ĩrenda gũthomwo, I have never feel anything. Ithuĩ ta andũ aya nini ona thaa ici twĩ hau twĩna mathĩna maingĩ gũkĩra ũrĩa twagĩrĩirwo, tondũ wa kĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ gũkũ
kaneno oneno ya account guku we have never feel anything ndire yatoka taru turare na murimu uyu turahingirwo mieri 3 ndire yoima na njira ona muthenya ona umwe igoka igatwira ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka kana tũkũrĩa kĩ twĩna ciana mĩciĩ twĩna kila kitu budget ciagĩrĩirwo gũthomagwo ciĩke atĩa ciagĩrĩirwo gũthomagwo igakinya nginya thĩ haha tũrũgamĩte ithuĩ tũgakoragwo na ithuĩ tũrabiru budget ĩrĩkũ na yanjĩrĩrie haha ĩgacoka gũthiĩ na igũrũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthomera office ya president bilioni 100 na president ũcio nĩ aninaga nginya mĩeri 3 tũtatũ muona na ikuru ukiuga ũhoro wa budget yanjĩrĩrie thĩ na igũrũ na maanisha ndiramaanisha igithomwo ri mwananchi wa kawaida ambĩrĩrio arĩ we ĩũke kĩbangĩtwo ĩũke nginya kũrĩa igũrũ kũrĩa makaga manyũmba marĩa manene no ithuĩ rĩu gũkũ tũkorwo tũkĩambĩrĩria rĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa tũrũni tũu tũnini mũndũ ũcio oiga ithuĩ tũtirĩ twabiru budget ya thirikari ĩno mĩaka 3 rĩu yes Mũroreri wa Kameme TV no amwe tu aikari a tauni ya Naikuru no tukorwo tukiranire na ingĩ nona nĩ ingĩ marĩkĩtie kũngana marĩ na wendi wa gũkorwo makĩheana matanya mao na hihi ũrĩa mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩhingia kana ĩkorwo ĩgĩtambũrũkia kĩgĩna kĩrĩa ĩkorwo ĩgĩtangatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩarahũra ũtonga ũyũ kuma matũũra-inĩ na kwambatĩria nginya kũrĩ thirikari kuma kũrĩ matũũra-inĩ thirikari cia kaunti ĩno ũndũ ũmwe nginya thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona mũndũ ũrĩa akorwo akĩonjoria gũkũ matũũra-inĩ arĩ na ũhoti wa gũkorwo akĩonjoria na arĩ na ũhoti wa kana nĩ arakorwo akĩigua mbia icio igĩthiũrũrũka nĩtũkorwo tũgĩeterera hihi riboti ya mũndũ ũgwĩtwo CS wa kĩgĩna nĩwe Ukuru Yatani akĩanĩra mũthenya wa ũmũthĩ tuigwo mĩtaratara ĩkorwo agĩthingatithia nao haha no ho tũgakorwo tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmenya hihi kĩrĩa aratangathire na kĩrĩa augire rĩ kĩrĩ na kĩguni gĩkĩ kĩrĩ mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩre ngũgĩcokia mũno ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge rĩtwa rĩakwa ngetwo Ng'ombe Maina kũrĩ we Njogu wa Njoroge nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Ng'ombe wa Maina mwena Kĩgotho Mwangi kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru na twakorwo twagwetana wakiri haha atĩ he maũndũ tũretĩkania namo marĩa magwetwo nĩ aikari a kaunti ĩno ya Naikuru atĩ nĩ ũiguaga mbeca ciagwetwo nyingĩ gĩthabu kĩnene no ground kũrĩa mashinani ũkaigua mbeca icio itikinyaga na gwakĩrĩa kũnjĩra bureaucracy ikagerio haha ngacingĩre gũkũ ngaithie kũrĩa igĩkinya kũrĩa ona wĩra ũrĩa ciabangagĩrwo gũkorwo ikĩruta bure kabisa kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa Wahua Ngũgĩ nake aratũtarĩria matanya ma aikari a Nyĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ corona budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ũmũthĩ na ndamĩte corona budget ngekĩra quotes Wahua Ngũgĩ mwaro nĩ waku rĩu nĩ ngatho Njogu wa Njoroge ndakĩhoka nĩ ũkĩrire wega ũtũrĩa na ningĩ ũkĩrire wega na twagĩũkĩra tene na turakĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka akaunti itiganĩte ũhoro wĩgiĩ budget ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ũmũthĩ na hihi aikari akaunti ya Nyĩrĩ mwena wao maratanya gũkorwo kana marerĩgĩrĩra kĩ wambia kwaria na mũtumia wĩ haha ndĩ thoko-inĩ ya Nyĩrĩ ĩno nĩ thoko ya open air market Njogu wa Njoroge rĩngĩ hihi nĩ ũmĩũĩ wananyona gũkũ maita maingĩ nĩ njeraga kaingĩ na nĩguo ndĩrenda kwaranĩria na ahũri biacara ngwambĩrĩria na mũtumia wĩ haha mamu wambia na marĩtwa maku ũcoke ũtwĩre hihi mũratanya kĩ ũmũthĩ budget nĩ ĩrakorwo ĩgĩthomwo ya tririoni 3 hihi mũratanya gũkorwo mũkĩona kĩ inyuĩ ta ahũri a biacara nĩkĩ mũrerĩgĩrĩra gũkorwo mũkĩigua rĩtwa nĩ Elizabeth Wanjiru wa Njohi na mũthenya ta wa budget nĩ tũretia thirikari nĩ gũtũririkana tondũ kuma mũrimũ ũrĩa wambĩrĩrie wĩra nĩ wacokire thĩ mũno tondũ andũ matũraga mĩciĩ tũtionaga nginya andũ a gũka gũtũgũrĩra koguo makĩbanga ũhoro wa mbeca cia maũndũ mothe maririkane andũ a biacara andũ anini mena mathĩna maingĩ mũno magakinywo nĩ mbeca nĩ maraikana mũno igakinya gũkũ tondũ andũ matũraga o thĩinĩ wa mĩciĩ koguo makĩgaga kĩgĩna kĩrĩa makũgaya matikarigwo nĩ andũ a biacara tondũ twĩna mathĩna maingĩ matũririkane. Thengiũ mũno mama Njogu wa Njoroge njĩtĩkĩria njarie na mũthuri wĩ haha kamũira ngũtwarĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a na wambĩtie na marĩtwa maku ũgũtwĩra we nawe mwena waku ũratanya budget ikorwo ĩkĩarĩrĩria kĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩ ũratanya gũkorwo ũkĩigua. Niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi mũnjirũ wa Mbarĩ Thĩga marika merĩ ma wathani wa Mwangi niĩ nĩ ndĩreciria atĩ budget ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũgũithĩria bataraitha na tũgũithĩria irio cia ng'ombe nĩgetha ithuĩ andũ arĩa tũrĩ na gũkũ thĩ ona twarĩma indo njega ona bũrũri witũ ikonomi ritũ nĩ rĩgũcoka no ona bataraitha ya haica bũrũri witũ nĩ ũgũkorwo ikonomi ritũ rĩgĩcoka na thĩ tondũ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩguo wambatagĩria ikonomi. Hihi nĩ mwambatĩrĩtie thogora wa indo ta itũngũrũ nyanya na indo ta ithuĩ tũtiambatĩrĩtie kĩndũ tondũ gũtirĩ na agũri COVID-19 nĩ yatũmire biacara ĩgwe thĩ biũ ona andũ matirĩ mbeca nyanya matigũraga magũraga tũnyanya tũnini
tondu maundu mangĩ thĩ ona andũ nĩ magĩte mbeca thĩinĩ wa matũũra mũno gũtirĩ na mbia. Thengiũ mũno Maina. Na Njogua Njoroge kũu nĩ kaunti ya Nyĩrĩ gũtwara mwena wa kaunti ya Murang'a kenjaranirie na mũthuri ũngĩ wĩ haha nake agĩgĩtwĩre hihi njaranirie na mũthuri wĩ haha agĩtwĩre matanya make nĩ marĩkũ. No mbere ya twarĩtie nake nderwo nĩ ngũkorwo na ndagĩka ingĩ cia kwaranĩria na ahũri biacara ngũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩ Wambui wa Mwangi. Mwaro nĩ waku Wambui wa Mwangi agĩkorwo nĩ ũranjigua. Wambui wa Mwangi, Mwaro nĩ waku kuma huko kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ngũikĩrie Mwaro nĩ waku rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku. Wega mũno wahu na nĩ ndarakwamũkĩra wega kuma kũrĩa Nyĩrĩ mũkaro na ũkĩgeithie andũ a kũu Rware ũmere ithuĩ twĩna thayũ na nĩ tũmendete. Gũkũ kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte, na kĩrĩa kĩa bata mũno wahu ingĩkwĩra nĩ atĩ no kwĩmenyerera na gũkorwo mũno tũkĩhũrana na mũrimũ wa COVID-19. No mbere ndaya nĩ gũkoretwo na matanya marĩ igũrũ mũno megiĩ budget ya mwaka ũyũ ya gĩbũrũri. Aikari a kaunti ya Murang'a makiuga atĩ nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ maũndũ maingĩ, na kĩrĩa kĩramatura mũno kana kĩrĩa kĩmathumbũrĩte mũno nĩ kuona atĩ wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩ igũrũ mũno, na kĩrĩa magĩkoretwo makĩendekithia mũno nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa industrialization kana waki wa iganda bũrũri-inĩ ũkorwo ũgĩkĩrĩrwo na njĩra nene mũno, mbeca nyingĩ ikorwo ikĩerekerio rũhonge-inĩ rwa iganda na nĩgetha mbeũ njĩthĩ makĩone mawĩra na njĩra ĩyo. Na hau nĩ ndĩrenda twaranĩrie na aikari a taũni ya Murang'a matwĩre matanya mao mamwe macio ma iganda no akoretwo makiuga atĩ harĩ gũbanga ũhũthĩri wa mbeca cia bũrũri kana ũrĩa budget ĩgũgĩkorwo ĩgĩbangwo. Nĩ maroria thirikari nene ndĩgakorwo ĩgĩtĩkĩra gũkomba mbeca kuma na nja, tondũ nĩ marauga atĩ ningĩ ũhoro ũcio wa gũkomba mbeca kuma na nja nĩ ũkoretwo ũhinyĩrĩirie bũrũri ũyũ na njĩra nene. Reke tũnyitanĩre nawe ĩmwe kwa ĩmwe ũkaitwaranĩrie budget nĩ gũthomwo toguo tũgũkoretwo tũkĩaria hau kabere. Matanya manyu rĩ ma budget ĩyo gũthomwo rĩ mũngĩenda makorwo mahana atĩa? Karibu sana, wambie na marĩtwa maku. Thank you very much. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Macharia kana wa Mũgũre. Wa mbere niĩ ndĩ mũhũri biacara gũkũ Murang'a taũni na kũndũ kũngĩ. Ũndũ ũrĩa wa mbere ingĩenda thirikari yambe ĩmenye already tũrĩ ahinyĩrĩrĩku, koguo tũtingĩenda tũhinyĩrĩrie rĩngĩ, nĩ tondũ harĩa korona ĩtũkinyĩtie ndĩtũtwarĩte wega. Koguo tũngĩhoya ĩgĩka budget ĩkũrũgamĩrĩra mũndũ o wothe na mathĩna kana mabataro marĩa mothe mũndũ arĩ namo, gũtikagĩa na mũndũ ũkũhinyĩrĩrĩka, nĩ tondũ mũrimũ ũyũ tũtwarĩte wega twĩ kona-inĩ. Rĩu no twĩhoe thirikari itũ ĩmenye ũrĩa gũtũteithia, ĩgĩka budget ĩteithĩke na ithuĩ tũteithĩke, tũtigakorwo tũgwĩka budget ĩgũtũma mũtũrĩre witũ wa rũciũ ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Koguo no tũmĩhoe ĩmenyerere biũ ndĩgatũhinyĩrĩrie. Mwangi nĩ kũiguĩte waria ũhoro wa iganda, ta tĩtĩrithia ũhoro ũcio wa iganda na woni wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ. Ta rĩu ũhoro wa iganda rĩ, iganda nĩ cithiĩte igĩkoretwo ta rĩu nĩ ihingĩtwo wĩra ma mbeũ njĩthĩ andũ aingĩ me mũciĩ. Koguo rĩ thirikari ĩgĩka budget ĩkorwo ĩkĩmenya atĩrĩrĩ andũ arĩa ĩrekĩra budget na mbeca iria ĩrahũthĩra andũ aingĩ me mũciĩ na matirĩ mbeca. Koguo tũtingĩenda ũndũ andũ acio mbeũ njĩthĩ ta nĩ ndĩ ũmwe mbeũ njĩthĩ tondũ ndĩ mũyuthi, handũ tũngĩhinyĩrĩrio nĩ thirikari tũhinyĩrĩrĩke, tũkorwo atĩ mũrimũ ũgĩthira na ithuĩ tũrĩ athiru. Koguo no tũhoe thirikari ĩrũgame ithuĩ na ĩrũgame na mũkenya o wothe tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngatho ũcio Mwangi wa BK arutaga wĩra ha taxi. Ũkai twaranĩrie na inyuĩ, ndĩrenda mũhe matanya manyu megiĩ budget tondũ nĩ gũgĩthomwo rĩ nĩkĩ ũrerĩgĩrĩra mũno. Rora harĩa no twambie na rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩakwa rĩtagwo David Gĩcahi wa Mũtahi. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, niĩ ingiuga mbeca iria ciĩho rĩ, iria ciĩ thirikari-inĩ kana iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ rĩ, ci budget arĩ cio kana citanyo arĩ cio, ciĩkĩrwo mathabu arĩ cio, tondũ ũhoro wa gũkomba mbeca niĩ tũkinyĩte handũ Murang'a hakwa ngona toga kana maũndũ nĩ tũteng'erire Amerika tũthire China gũkomba na Wanjikũ no arakaya. So niĩ no ndĩhoe mbeca iria ciĩkuo ciganĩre ũguo cihana. Wa kerĩ njoke njuge atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ tũtige gũikagia siasa. Ningĩ ĩno nĩ budget tũreka budget ũmũthĩ nĩ gũthomwo ĩrathomwo.
Wĩigue ateti aya twathuurire ningĩ nĩ mambĩrĩria siasa. Koguo ndĩrehoya ateti aya twathurire mũmenye no mũgoka haha gũtũcaria rĩngĩ na nĩtũrona mĩtugo ĩrĩa mũraruta. Rĩu ningĩ mwathi mwathoma budget ningĩ gũthiĩ ũũ mwĩongerere mbeca, ithuĩ tuongagĩrĩrwo mbeca nĩ aũ na ithuĩ no magoti matũhinyagĩrĩrio. Koguo ũgĩthiĩ kuuga atĩ wathiĩ gũtetera mbeca ciaku ũkamenya ithuĩ gũtirĩ mũndũ tuongagĩrĩra mbeca na inyuĩ mũratũma ona bũrũri ũgĩe thĩna. Tondũ we MP handũ ũthiĩ ũtetere mũcara wanyu kana mũcara wa Wanjikũ ũrĩa ũgũikara nĩgetha igoti rĩa Wanjikũ rĩnyihe, we ũrathiĩ kwĩongerera ũgũthiĩ na makari manene na maũndũ mangĩ na mangĩ. Koguo tũrĩ arakaru koguo mũgĩthoma budget mũno ũrĩa mũreka, no ti gũtuĩka atĩ mĩcara nĩ yanyu nĩgetha mĩcara ĩthiĩ gakombo muone mĩcara yanyu. Hau nĩ hau ndingĩrwo no korwo ĩkũthiĩ na ũrĩa kwagĩrĩire no ndĩhoe, no ũhoro wa gũkomba mbeca nĩgetha mathiĩ na makari na manene na maũndũ macio no njigue ngĩremwo nĩyo. Nĩ wega mũno Gĩcũhĩ ũcio Njogu wa Njoroge etagwo Gĩcũhĩ na arauga nĩ tũbangĩre mbeca iria cirĩ ho tũtigathiĩ kũgĩra ngombo, na agacoka akera ateti mũtikae gũthiĩ kwĩongerera mbeca atĩ tondũ budget nĩ gũthomwo mwĩongerere mbeca, ona ithuĩ Wanjikũ ũrĩa twĩkaga gũtirĩ mũndũ tuongagĩrĩra mbeca nĩ gũbangĩra kĩrĩa kĩrĩ ho. Ũkamwendia wa ngathĩti twaranĩrie nawe, ndĩrenda ũhe mawoni maku nĩ marĩ na nĩkĩ ũngĩenda ambia na marĩtwa njĩtagwo Anthony Nambo ngoragwo haha within Murang'a town. Ũhoro wa budget kwanza ya mwaka ũyũ otaka mũtugo tondũ nĩ tũkĩoĩ budget thirikari no nginya o mwaka ĩkorwo ĩkĩhutia. Rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma corona na ũhoro wa afya mũno ngwĩciria nĩguo andũ othe maikĩtie maitho na kũrora mwena ũcio mũno. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa andũ arĩa maratigĩtio mawĩra nĩ ũndũ wa kĩngĩ ũrĩa thirikari na ũhoro wa industry kana ũrĩa ĩkũhota gũka na strategy kũria andũ hanini nĩ ũndũ wa mawĩra. Arabu mwena ũyũ ũngĩ no njuge ũhoro wa environment, o thirikari ona mwena wa environment nĩ tũrakĩiguire atĩ mwena wa global warming kana ũrĩa tũkũhota gwĩka atĩ macinani kana ũhoro wa mĩtĩ kũhanda, na thirikari no ĩhote gũka na strategy ona okorwo nĩ andũ a kũhanda mĩtĩ kana gũitithia mbegũ na ũhoro wa ũrĩmi mũno. No rĩu no tuge atĩrĩrĩ budget mathome kĩrĩa kĩho, matigatwĩre atĩ budget nĩ ya mbeca fulani no ciakinya kũrĩa kĩanda ciũkaga ũguo tũkaigua atĩ mbeca itinaigana kana igauka ũrĩtwo icunjĩ. Thank you so much. No wangenia mũno na makĩria nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria marĩa matũrigicĩirie. Mwanake ũcio aratarĩria koiga marĩa matũrigicĩirie ũhoro wa global warming nĩ makoretwo marĩ hatĩka-inĩ mũno, kuona nginya njũĩ nyingĩ tigane rĩu gũkĩrĩ na mũiyũro wa maĩ. Hau kabere njũĩ nyingĩ irakoretwo ikĩhũa, mĩtĩ ĩgagĩtuĩka nĩ yatemirwo mũno. Iganda cia macani thĩinĩ wa bũrũri mũgima nĩ ikoretwo igĩtema mĩtĩ na njĩra nene mũno, kuona momithagia macani mao na ngũ, na rĩu marĩa matũrigicĩirie magagĩtuĩka ma kũhotoma na njĩra nene mũno. Na nĩ eka wega nĩ kũria thirikari mũgĩka mathabu kana mũgĩbanga ũhoro wa ũhũthĩri wa mbeca cia bũrũri cia mwaka ũyũ, ĩtĩkĩrai kũiga keheri-inĩ mbeca cia kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrora marĩa matũrigicĩirie matigakĩae gũtũgarũrũka. Mũtigairĩ Wangari wa Maathai atanakua oigire tũngĩaga kũrũmbũiya nature kana marĩa matũrigicĩirie nature ĩyo nĩ ĩgatũgarũrũka, na nokĩo ũgũkĩona nĩ tũragĩa na mũiyũro wa maĩ, tũkagĩa ng'aragu na maũndũ mangĩ ta macio. Njogu ũtangĩkorwo ũria mbica na akamwangunye guo ngururĩrie ndũgaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumigi magũrũ rĩtwa rĩa Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi, nĩ twaigua matanya kuma kaunti ya Murang'a, ona angĩkorwo nĩ ũgũthumbũragwo hanini hanini nĩ ũkinyanĩria, no maũndũ mothe na riboti yothe nĩ ya tũkinyĩra. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra maũndũ tondũ ndĩrenda gũkũrorera maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya ũmũthĩ atĩ ndeto ici ciothe cia budget wacienda na njĩra nginyanĩru, kana wende ndeto cia ũteti, kana ona wende ũhoro wĩgiĩ biacara wonjoria, wenda ũhoro wĩgiĩ mathako, ũhoro wĩgiĩ lifestyle kana mũtũrĩre, bas ndeto ici ciothe ũraciamũkĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Na rĩu ngathĩti ya People Daily ndũriumagaraga gũthi kũmĩetha, ĩrĩgũkagĩra o harĩa ũrĩ thimũ-inĩ yaku. Ta imagine weka ũndũ mũhũthũ tu o kũhũra star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash. Warĩkia gwĩka ũguo ũrĩamũkagĩra ngathĩti yaku ya People Daily, na nĩ ciringi 10 peke yake, gũtirĩ registration, gũtirĩ atĩ ũkorwo wĩna app, ona ningĩ atĩ to nginya atĩ ũkorwo wĩna data, aca gũtirĩ data ũkũhũthĩra, we no kũhihinya star 550 star 4 hash. Weka ũguo ngathĩti ĩgokĩra, ũrĩmĩhumbũragia page 1 page 2 page 3 thĩinĩ wa thimũ yaku.
na no guheana mbeca kuri mundu uria ugukorwo arikitie gukorwo na copy yake ya thimu ya gatheti ya People Daily ukuhurira screenshot ucoke screenshot yo ndumira na njira ya WhatsApp nigetha ndimione na maya na maitho meri undumire kuri namba 0735 788 766 0735 788 766 guinire ta rwimbo tondu ni namba huthu makiria ni 0735 788 766 bas ukorwo wina ngatheti yaku ya People Daily na nie ngumunda gikingi ne ngiri na ngukorwo ngimunda andu atatu o mundu gikingi 3 post nicio ngukorwo ngineana riu reke ngarurukire maria me ngatheti-ini cia muthenya omothe na ngwambiriria na ngatheti ya People Daily, Kenya's #1 free newspaper, na ni ngwirire wakiri Charles Thiongo kuma kuria Githunguri kia Wairera niwe twi nake na niwe gukorwo agitutirithia na tukirora maundu me ngatheti-ini nginya ja ngatheti-ini. Haya, ngatheti ya People Daily uhoro ria ikireire uritu iroiga Yatanis 3.2 trillion corona budget kana budget ya corona niguo ngumitite ukabera no ndagika uguo nao no mekite uguo ya ciringi trilioni 3 na bilioni magana meri nio igukorwo igithomwo na ni ndeto itamburukitio karatathi gakana. Gatheti ino igitariria ati Treasury kugerera Cabinet Secretary Ukuru Yatan riu no nginya ahuthire umenyo wake wa miaka 27 thiini wa utongoria wa kana utungata wa muingi public administration, ona ningi uhoro ubarothi wake na onyingi utongoria wake nigetha ahote gukorwo akirugamirira budget iria gukorwo agithoma muthenya wa umuthi. Gatheti ino iroiga budget ino igukorwo ikirumirirwo ni ya Kenya tondu yukite kahinda-ini karia bururi uyu utindikitwo ni kiguo kinene, ona ningi gukorwo kwina ngigi na ningi mbitĩka ya coronavirus iria ithiete na mbere guku bururi-ini wa Kenya. Gatheti ino irathie na mbere na gutariria ati nigetha sanitize economy ya bururi wa Kenya ni agukorwo akikira ciringi trilioni 3 na bilioni magana meri, na haha ni hamwe na ciringi bilioni 441 iria igukorwo kuma kuri bonds iria thirikari ikoretwo enacio, ona ningi mbeca ingi 1.88 trillion kuma kuri kigina kana modo ya muingi ya thirikari iria igukorwo ikirugamirira mahuthiro ma thirikari nginya June 30 mwaka wa 2021. Gatheti ino reke nyambe ngigwete tu kumwe gwa kuria tugukorwo tukigweta ni uhoro wigie amwe kana ministry ya ugima wa mwiri ni raheo budget ya 117.6 billion, nayo ministry ya kigina ministry ya githomo kugera Teachers Service Commission nao ni megukorwo makinengerwo Teachers Service Commission igukorwo ikinengerwo 266.1 billion, ona ningi uhoro wigie barabara infrastructure na indo ingi ta icio iranengerwo 189.6 billion, no ona gikorwo ni icokete thi na ciringi bilioni 50. Ministry ya Interior iranengerwo 131.7 billion, ni ngugweta bilioni dote na bilioni wakiri. No ndeto ino ni turona ministry iria ciekireirwo uritu thiini wa budget ya Ukuru Yatan ino ya corona ni turona ni ministry ya ugima wa mwiri 117 billion, ni turona uhoro wigie barabara na ukinyaniria infrastructure nayo no inegeretwo kigina kiega giki twakorwo tukigweta, ona ningi tukarora uhoro wigie Teacher Service Commission no inegeretwo kigina o kingi kiega, na ukarora nyingi Interior onayo ni inegeretwo mbeca njega. Ni urona ta thirikari imenyete kana ni rorete priorities na njira iria yagirire. Njuge toguo wagweta no wagweta uhoro wa ma ati budget ino ni among the most difficult budgets twana corona cio bururi-ini uyu tondu tukoretwo economy ya bururi na economy ya the othe ikoretwo affected na gikiro kinene muno ni undu uhoro wa coronavirus. Ungerera ta kira twita economic enablers kana ta sectors iria ikoragwo ikirehe income kana ikirehe revenue nene muno, ko ni tohoro wa ugendi, uko ni uhoro wa agriculture, uko ni uhoro wa maundu maria mangi, sectors ici igakorwo ni affected na njira nene muno. No uhoro wa njogu no nginya tuge uria kuri ni ati
revenues collection ni koretwo affected na gikiro kinene muno no menye ngina thirikari nayo ni thietio gika ngina interventions oko ni ta kunyihia horo wa igoti ni kuririkana oko ni ta pay as you earn up to area mara up to 24,000 na matwikire matikuriha igoti ona hanini na the higher tax rate ya higher earners area ya gicunje kia 30 ni gicunje kia 25 oko ni horo wa VAT ni tinetio kuma 16% to 14%. So it is good na ni horo wa jogu tugi uria kuri ati twitikire ati economy twi handu haceke ni undu wa effect ino ya COVID-19 no nginya otoguo uga ati CS Ukuria Tani ena wira muritu muno gukorwo ati agithondeka budget ya kugeria kururumura economy ya kugeria hiyo na gucokia bururi back on track after this COVID-19 disruption. So tugecira no nginya tuge jogu na ni uhoro wa ma ati tukorwo o mundu othe akorwo akigucagucia mucibi tondu ucio ni uhoro wa ma each and every sector kana ko ni sector yothe ni urimi kana kuria kungi ni ukorwo na koritu keho tungigakinya back to the normal operations. So tugeciria togu agweta ni no matanya mego na CS kugeria gukorwo aki intervene indo iria kana sector iria cibata muno togu ugo horo wogima wa mwiri na ni ukuririkana ta mucamanio wa ira uria urari between the president na governors ati no nginya tugerie nginya ku enhance health facilities kuria matura-ini. So tugeciria togu uga ati budget ino itagetete specific sectors iria ingiteithia gukururumura economy na njira na ihenya na muno na kugitira korwo ni togima wa mwiri wa andu aitu na gukigiriria hihi andu gukorwo mahinyirikite na gikiro kia iguru muno. Yes. Ne njui macio no matemo ndeto cia budget ni tugukorwo tucithathaura especially igikinya thaa 4 guthi na iguru ni tugukorwo tukirora ndeto ino ya budget tuingire thiini wa budget ino na tuhote gukorwo tukimithathaura na njira nene makiria. No riu reke gutware karatathi ga gatandatu wakiri na ni karatathi ka gatheti ya People Daily page 6 ikiaririria uhoro wigie governor wa county ya Kirinyaga Mheshimiwa Anne Mumbi wa iguru wa Kamotho. Na gatheti ino ni ratariria ati mathina make no mathiete na mbere na kuongerereka thutha wa kamiti ya kurwa na ungumania gukorwo ikitariria ati ni irathie na mbere na utwiria wa kuheano gwa kandarathi ya ciringi milioni 50 ona ningi travel allowance ya milioni 10,600 iria Anne Waiguru aheirwo. Gatheti ino iroiga muthenya wayo Mheshimiwa Anne Waiguru ni ahagurirwo ni county government ni county assembly ya kuria mwena wa Kirinyaga na kuratwika ni aheanire tenda ino ya ciringi milioni 50 kuri kambuni etagwo Velocity Partners, kambuni iria iratwika ni andu ao a mucii. Gatheti ino iroiga ati kambuni ino yanengeretwo kandarathi ino gukorwo ikineana equipment cia thibitari kana machine cia thibitari no kamiti ya kurwa na ungumania EACC iroiga ati ni mundu ungi warutire wira ucio koguo no kuneo maneirwo na magithi gwetha mundu ungi ukuruta wira ucio. Maundu maya mathiete o riria nake governor wa iguru athiete igoti-ini kugeria gukorwo akirugamia kuhagurwo gwake ni county assembly ya kuria mwena wa Kirinyaga. Ona ningi Jubilee Party Secretary General niwe mundu gwitwo Rafael Tuju gukorwo akiuga ati MCAs ni mekuerwo makinya ni undu wa gukorwo makieheria Mheshimiwa Anne Waiguru. Ningi kurandikwo marua mangi ni cabinet secretary wa gender niwe Professor Margaret Kobia akimenereria kuhagurwo kwa Waiguru. Reke turore ndeto ino yothe ya Waiguru. County Assembly ni auga aca mundu uyu hena mahitia maya na maya maramuorota na nituonete itumi cia kumweheria ni amweheria no thutha-ini ucio riu gugatwika ati gender ihi utongoria wa atumia ni waikarirwo aca ihi maundu maya uramona atia uhoro wigie ndeto ino yothe irathiururuka Waiguru? Thank you Jogu. Njuke ngwenda kuhutia uhoro uyu na approach ngurani. Wa mbere Jogu Njoroge uga ni ati county assembly iraruta wira uria ihetwo kikatiba na wira uria ihetwo kikatiba county assembly ni ku oversight operations ya county executive. So MCAs akuria county ya Kirinyaga mararuta wira uria mahetwo kikatiba na no iguona ni makiugite allegations iria marauga ati governor arekwirwo hihi ni ekite which remains me allegations gina hindira ire approval itwarwo gina kuria senate nigetha monekana ni mekunyita baru mutaratara wa kuhagura governor kana undu uri ungi undu uria Jogu ingikorwo ndina thina naguo na niguo ndirenda kugweta statement iyo turonire ya kuma CS wa public service
honestly hiyo ni statement very unfortunate tondu ngauga atiriri twanona impeachment nyingi muno ikoretwo ciage ni several governors ni ukuririkana ta governor wa kuria gwitu Kiambu ni arahugurirwo alia in the year twanagia na mitaratara ingi ya kuhagura ngauga atiriri ndungigituika ati njogu ati hindi iria kuratuika ati okorwo ni ta andu aria marakari oversight magiria kuruta wira wao ugatuika ati hihi mareka mutaratara ucio hihi no horo wa agenda kana gukorwo ati makiuga hihi to ni mutumia involved. I think that is not the case. That is very unfortunate na ngauga undu wothe aguo ni gukorwo kirorwo objectively njogu ati angikorwo ni mahena mahitia maria governor wa iguru arekwirwekete MCAs are within their right gukorwo makiruta wira wao wa oversight and that is not negotiable. Secondly njogu guuga atugeciria hihi ni turona na intervention yake makia Jubilee toguuga kuma SG na ngeciria sometimes no nginya to understand yes andu aya uko ni ta MCAs manominated to ni kiama kiao kiria kia Jubilee guthi kuria assembly na hihi kiama ni kirutaga mitaratara iri ya kuga hihi uria kingienda amemba kiama kiu makorwo makiruta wira wao kana migendere yao no ngauga angikorwo andu mararuta wira especially constitutional duty odauga ati ni mamutaratara ni urehetwo assembly na njira iria yagirire allegations icio ikarehwo na njira iria yagirire. I think we should go the full hog itoro ngina kuria senate nayo mone kana mutaratara wina kihoto kana hena justification ya mutaratara ucio then we go through that legal and constitutional process. The unfortunate bit jogu ni gutuika ati no twabi kurehe horo wa siasa otoguuga titukona hiki ama ni kiraingirira kana horo wa kurehe maundu ma agenda. That is pretty unfortunate and I don't think that it should happen. Let us be objective like shiro ori hana oko hena kihoto senate ikindire horo ucio oko hatiri na kihoto mutaratara ucio teanirio na tuhote guthie na mbere na njira iria yagirire. Ni ukona tana hena double standards riria okiama etaru Professor Margaret Kobia minister akiandika marua ta macio na ngwiciria nginya ona ke Senator Susan Kika ni aragwetete akoga ithu tukieherio na turi atumia twina Cecily Mbarire tutiaiguire mundu wothe uranegena na gutire mundu watutetagira no anu wa iguru ahutio gwatuika kwina bitika nene makiria ni urona ona kio kiama giki tondu no kio kia Jubilee kugerera Tuju no kio kiaruta Cecily na kiaruta Susan kwina double standards na gwatuika gukone and I think that is where the concern is jogu naga ugatiriri even over and above that thina wa kuria dinaguo ni kuingirira the constitutional and the legislative authority iria okonita ruhonge rwa county assembly ruhetwo. What we should be doing jogu atiriri okonita ministry agenda ni manikoro maundu matumia na maundu ma ukihakikisha okoni athuri kana atumia othe ni mara treatwo na njira iria yagirire kiwatho no dauga if it is an issue that is concerning constitutional mandates of established bodies under the constitution na mararuta wira wa uria katiba yugite we should let the process takes its course oro akugate mundu aigirwo ni mutumia. I think ngwiciria hii ne wikinya handu na hakinya handu amuthuri na tukire kiama kia maendeleo ya wanaume okorwo ni gituire tukire na kiokai I think that should not happen. What I'm saying joguna juge fururi uyu ni fururi wa watho. It is a constitution it is a country that is governed by the rule of law. Like watho utirithio na njira iria yagirire na ngakena tondu ndirona ta governor Anne Waiguru ni athiete kuri igoti nene kugate hena mutaratara wa gararitwo na ihoto ciake hihi ni ciunitwo na hihi ngakorwo ahota kwena justification tondu tuge ni wega njogu tuge ati igoti nene ria bitari karugamia mutaratara uyu wake wa kuhagurwo na higo ituika ati assembly yathire na bena mutaratara uyu in contravention of the high court order. So those are the legal issues we should be canvassing. Maundu ma kugati ni undu wa mutumia kana undu uri ungi it doesn't hold in water. And as you said tugigirekereria njogu ati twanona hiyo na atumia angi otoguo uga Senator Susan Kihika akirutwo kuma majority whip ona Cecily Mbarire akirutwo kuma the majority whip kuma korea National Assembly. I mean tutionie maundu maya, let us subject people to the rule of law. Oko hatire na kihoto, there is nothing to fear. Na hii njogu atirire njogu na gigeria kura hii mutaratara ucio wa impeachment possibly uria hii gigeri kuga from a law reform and a law review perspective hii ni turenda turore mutaratara wa kuhagura kana ni mutaratara wagirire kana ni mwega kiwatho tondu he andu maugaga ati MCAs ni abusaga power kana hinya uria mahetwo kiwatho. That is a genuine concern na ngeciria hii hindi tuguka na mutaratara ni turuga ati ni tugukorwo tugithurima mawatho maitu weru. These are issues we should be looking, but for now uguo niguo watho hana reke watho rutithio wira na njira iria yagirire. At the end of it all jogu kihoto ni kirirugama, but trying to bring these side shows they are necessary and they are unhelpful. Ni urona ta andu megukorwo makirora na njira na ritho ringi
rikura kure kuri kamite ya kurwa na ungumania especially wakinya ne otweria uria mareka kuri county government ya Kirinyaga uhoro wigi governor kunengerwo 10.6 travel allowance iria kuratwika ndathire na ningi gwatwika kambuni na maratathi makiriho kambuni ni aheo tenda na njira iria etagire na kambuni ino ndiri no hoti ucio gathie getha mundu ungi ni woroka kurehe equipment ni urona ta shira uyu wa EACC ugukorwo ukimurikwo tondu ni gashira kau noko mundu gwitwo Lenancol ni gwetagwo ule wa Samburu Mike Sonko mundu gwitwo Waitito ni urona ta ona andu megukorwo mena matanya ati kageri karia kagereire Sonko niko gekugerera anwa iguru kana ni urona ta anwa iguru tarakuo ta ari mundu sacred cow thiini wa thirikari ni gukorwo tokorwo na connection haha na haria na gukorwo akinyita baru handshake. Thank you Jogu juge atire watho urutithagio toguo watho aguo no ukorwo ukigerekio kana ukirutithio wira in a fair manner across the board noguo auga ni twanona bane asetirwo very high level kuma hindi no twana korwo na mutaratara wa governor cio wa gweta so this case ya governor no iguru it should not be any different na no gweta Jogure Kenyambe gwete hau the allegations isi igomire governor no iguru these are serious allegations na ni thino koretwo gomire bururi u reke gwete hanini Jogu ati gukora twikate mundu no ugate ni gukorwo akiclaim besha ati icio allowances na these other per diems na iria ingati hi mundu akoragwo akiheo hindi rio guthie ng'enda ko ni cia ja bururi na twanona ona tota kuria county ya Kirinyaga ona uko National Assembly ni kuririkana kwina thina tocio umite ati hem abunge ate matwikete ni meguthie ja bururi no ni undu wa covid guka ndaici gitwika ati ni ciatini no andu ni manengerwo te mbeca so these are governance issues na ngauga uyu ni undu wa fata muno uguo agweta uko ni ruhonge rwa EACC reke wikirirwo horo wa kuga ati ko mundu ni onete mbeca na agakorwo hihi ni mbeca taguo no korwo akinyita kana cionete na njira kana mutaratara uria tagirire iyo no nginya ni agirwo no korwo igithurimo wa keri no agweta horo cio akuga ati hihi mundu no akorwo akihea biashara hihi andu a nyumba kana hihi andu aria metagwo business associates and that is a very serious concern Jogu iyo ni that falls within the premise ya kira twetaga abuse of power ati ni uhetwo hinya ukorwo kirutira andu muingi no we hihi ri watumira hinya ucio kugeriwe kwiguna we mwene kana kugerio na kuguna itha kani andu a nyumba yaku kana ni arataku ucio ni undu wa fata muno na nikio gikoragwo one of the biggest enablers ya ungumania ni mutaratara ucio wa gutwika ati hindi ria we Jogu handu gitiini handu ha gukorwo ati we ugifocus ati andu marutire wira na njira yagirire we ura concentrate muno na ukorwo ukiguna aruna aku kana andu a nyumba so these are serious allegations and the least we can expect Jogu is serious and thorough investigations iroro wega na ni ndirakena kuona ati EACC ni maugite ati mathiete kuria county ya Kirinyaga nigetha at the end of it all oguo ndauga oko hena mahitia governor iguru aguo ni gukorwo akirumirwo na njira ya kiwatho oko hatiri na mahitia then mutaratara ucio teanirio nigetha andu a kuria Kirinyaga nao mahote gukorwo makirutirwo wira na njira yagirire hata ina disruptions ici turona kuringana na sorry na ujetikire gwete ndeto ino kuringana na uria kurario barabara-ini kwina sanitizer imwe nene muno thiini wa bururi witu wa Kenya na wathi wa sanitize bus woga korore mwega wa iguru ni agereire sanitizers ino akina Charity Ngilu nituronire ginya Kate wa ruguru guthii kuona baba ni urona kuona baba tare nyamu iria tugatha loyalty pledge I pledge allegiance kana no kawaida o guthii kuona baba kana guthii kuona baba kwina ndeto ingi iroka thutha wa ndeto iyo thegio Jogu no agweta horo wa mahau jugi atiriri okwa ni to horo wa impeachment uria tugana kiwatho it has both a legal perspective na kia twitaga political perspective mutaratara twakwa tugicira haha ri ni atugite twatho gukorwo ukirumirirwo na ni ikiro iriko ciaguo ni gukorwo ikinyitio nigetha mutaratara uthi na mbere but on the other side hena undu tutangeignore Jogu the political angle tondu aro konta kuria senate niyo mari twikate niyo mekuhitukia kame gukindira mutaratara u kanyo mekuga ati mutaratara u nduri na hinya no ngirora political dynamics ono ko tutiguthi deeply into the dynamics ore kuria senate maundu uria mahana wakiro na twanona hihi ona ta hindi ria governor itito haguragwo nonire hena team reform na team very strong ya gutwika ati ona governor itito ndari na kanyona kanini so gwiciria political machinery iyo ingirehwo nyingi ya kuga either kana kuhura governor wa iguru kana kumunyita mbaru ohota kuona hihi the political angle yo githako no ngauga atiriri na njugi uria kuri uhoro ya Majogu we should not be focusing on this political angle mainly hindi atwina uhoro wa uhoro wa guthurima uria hihi aruti a wira a muingi mararuta wira kana hiria maronekana hihi ni maunite watho
kana mekete maundu maria matagirire, because at the end of it all Njogu gwatuika he mbeca ciitwo kana hena mbeca ihuthiritwo uru mundu uria uraumia ni common mwananchi uria wi haria thi. So the least we should do Njogu ni kuga mundu agerikio na njira yake watho, hatari horo wa ihoto ciake kunwo na hatari horo wa kura maundu maya mangi considerations. At the end of it all twagikisha wira ni arutwo na njira iria yagirire, gutire mbeca ciora oko ni ciora mundu ratuika ati ni aciite kana ni ungumanitie akorwo akidirwo nake na njira yake watho. No ngeciria ati tware he maundu maya ma political considerations as much as they are alive, as much as it's a reality. I think yahota gukorwo hihi ikihota gutuhingica twita bururi na kwa hihi gutuma tukorwo tugikinyiria maundu maria turenda. Haya, no tuthiete na mbere na ni ngatho ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe thiini wa Kameme TV. Na itanathi guikiria ni ndirenda gukuririkania ati we uraka, we urenda nyumba yaku ikorwo ina mabati mathaka, mabati megutura matekuhunyuka, no honokie mbeca yo ne bottom line. No honokie mbeca tondu kwenderio na thogora mwega. Angikorwo ndwaranirie na Penta Mabati Factory ni ugukorwo wi andu haceke. Aranirie na Penta Mabati Factory tondu ni kambuni ehetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa real estate. Ona ningiri thiini wa real estate kambuni ino ri yathurimirwo na ikiheo ngerenwa thiini wa Excellence Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Na niki giatumire oguo ni tondu mabati ma Penta ni mabati ma gikiro kia iguru makiria. Mabati maya ni uheagwo warranty wona wagura gauge 28 ukaheo warranty ya miaka 10 nayo miaka 15. Wona wagura mabati ma gauge 30 ukaguthwo warranty ya miaka 10. Na mabati ma Penta matihunyukaga. Mena mabati mithemba itiganite na yukaga na marangi matiganite. Ni makoragwo na Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta covered corrugated, na mokaga na marangi matiganite toguo ndakumenyithia, na mokaga nginya hario uri ati waheana order uraeterera thiku 4 mabati macio ukareherwo o hario urakira haku site-ini kana haku muci. Undu ungi mekaga na gutire kambuni ingi ya miako ikaga uguo ni ati urihaga 50% deposit ya 50%, ugathondekerwo mabati makinya nawe ukariha balance yo itigarite. Undu ungi atiriri mundu ethoaga haria gwikinyira kahora ugakinya no urihe kahora na wona warikia kuria mabati mari urenda ureherwo mabati waku mucii. Na riu wega ni kwaraniria na kambuni ya Penta Mabati Factory na kumahurira thimu na thimu ni 0700 883399 0700 883399 0700 883399 mahurira wigwo horo ucio. Ona ningi no mandikira email kugera sales@pentamabatifactory.co.ke sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tugucokereria. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated